Riria arutwo mathiĩ thukuru cia guthomera kothi cia moko makoragwo na mwĩhoko atĩ marĩkia nĩ makona mawĩra, ĩndĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩmaritũhĩra amu mĩeke ya mawĩra nĩ mĩkunderu. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Mastercard kĩrĩa kĩrahe mbeũ njĩthĩ mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gĩthomo kĩa mĩeri 3 harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũrĩmi na ũgendi nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩyandĩka mawĩra marĩkia mathomo. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ũgũcoka ũtambio kaunti-inĩ ingĩ. Hao vijana ambao tutakuwa tunafanya nao kazi ni wale ambao ni wanafunzi katika shule za TVET na tumeweza kupata ruhusa kufanya kazi na NYS College in Gilgil na Naivasha na Center for Training and Development, na pia tutakuwa tukijaribu kupata vijana kutoka Kajiado County ili tuweze kuwafunza katika hii project, lakini si ya malipo, ni bure. Gĩthomo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthomithia arutwo ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra rĩngĩ indo ngũrani ta cuba, ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩa ũrĩa arutwo mekũhe arĩmi ũgĩ wa ũrĩa mekũgacĩrithia ũrĩmi wa indo itiganĩte. We want to facilitate the youths on how they can basically reuse, recycle and composite whatever they get from hotels, from factories and all these things, to make a living out of that. And also on matters of agriculture, we are training them so that they can also help the farmers to adopt the best practices, especially on mitigation measures and adaptations. Oho gĩthomo gĩkĩ no kĩrongoreirie gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩka na mĩeke ya mawĩra thutha wa gũtiriha mathomo mao, amu arĩa megũkorwo mekĩte wega gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ mekũheo mbeca cia kwambĩrĩria wĩra nĩguo kwĩgacĩrithia kĩmũtũrĩre. Tunataka kuwasihi vijana ambao wako na umri wa miaka 18 hadi 30, bora wameshaenda shule, wajitokeze waje sasa Youth and Recreational Center huku Sifa Farm, tuweze kuwaelekeza katika college ambazo tunashirikiana nao, ndio tuwapatie mafunzo ya bure ndio waweze kujikimu. Kaunti ya Nakuru no itanyĩtwo kũgunĩka na mweke ũyũ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kwĩranĩra gũtwara mathomo maya ceceni-inĩ cia NYS mwena wa Naivasha na Gilgil. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwa Waithĩra wa Kĩhara.